Muthenya wa kwibarita muthenya wa gatano karibu sana thini wa Kameme TV muthengi wa ruriri ino ni tabarira ya rikiratha kwibarita Friday na twarikia kurora ngatheti citu ria ciugite nigetha tumenye bũrũri witu ugiikarite atia turenda kuingira thini wa itena ria direct itu ya Cararuku nigetha twarĩrĩrie maundu megie economy na taxes na budget iria turakorirwo tugithomerwo twi haha twina mundu gwitwo Zaki Ngugi na twina Rose kuma kuria gwa People Daily koragwo sub editor wa biashara nio megukorwo magitwerethera maundu uria maragithie na mbere thini wa bũrũri na twathomeirwo budget ni Henry Rotich na gukorwo kwina maundu maingi muno mekiritwo thini wa budget iyo gukorwo kwina taxes njeru iria turikoragwo tukiriha na budget iyo no maundu maria mathomirwo ri na mwere na uria kurongoreirio ri ni kugeria guthondeka mbeca iria cigukorwo cigithondeka kindu kiria to Big Four agenda nguririkania ati Big Four agenda ni yaheirwo makiria ma ciringi milioni 400 no atiriri kwina taxes kana magoti maria tugukorwo tukiriha twambe tuthikiririe report ino kamuira twaririirie maundu macio. Kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ maũndũ matigakorwo mahana o ta mũtugo kũrĩ Wanjikũ amu rĩu harĩ bata kũgatha kamba o gatene kuona rũhonge rwa kĩgĩna hamwe na bengi nene ya Central Bank hatirĩ nganja rĩu nĩ irĩkĩtie kũhũra thaĩri na gwĩtĩkanĩria na mendekithia marĩa marutĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũheana ngombo IMF na marĩa marorotereria ũgathĩki wa magoti makĩria na nĩguo kũnyihanyihia hoba ya mathirĩ manene ma bũrũri. Ũguo nĩ kuuga Kenya rĩu he bata meharĩrĩrie kwenjera ũriku wa mĩhuko yao na nĩguo kũihũrĩrĩria gĩkabũ kĩa magoti na nĩguo kũnyihanyihia nyota mũnene wa bũrũri gũkuania ngombo makĩria kuona ngombo icio rĩu nĩ ikinyĩirie mũigana wa ciringi tiririoni 5 gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. We have provided, if it is buying scanners for custom management system, we have provided that. Where they need more additional personnel, we have provided that. And now the ball is on their side to deliver on the enhancement of revenues that we have agreed to a tune of about 70 billion. Harĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ President wa IMF Christine Lagarde kuongerera irũa rĩake kũrĩ bũrũri nĩ hamwe na bũrũri ũkorwo gĩthũrima werũ ndoco ciaguo cia magoti ũguo arĩ kuuga indo iria itararĩhagio magoti hau kabere kana iria irehereirio magoti nĩ ikũgathĩkĩrwo magoti werũ. Oho IMF nĩ yendekithĩtie watho wa kũnyihanyihia marĩhi ma njoherera harĩ ngombo ũkorwo gĩkwo mogarũrũku kana weherio kaimana na nĩguo kũhotithia rũhonge rwa onjoria kĩũmbe na ahũri biacara nini kũhota kuona ngombo na njĩra hũthũ. Ningĩ thirikari nĩ ĩtarĩtwo gũkorwo ĩkĩrũgamia tabarĩra imwe cia ũthii wa nambere iria ingĩkinyanĩrio na matĩna kana o kahora kahora na nĩguo gũtigĩrĩra nyingĩ cia tabarĩra icio itinarũgamĩrĩrwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa ngombo iria iciaraga na ihenya ende ikorwo ikĩrũgamĩrĩrwo na igoti rĩa bũrũri. Tuhũthĩre modelo ĩrĩa ngwĩraga ya BOT, build operate transfer. Angorwo nĩ asset turenda gwaka kuma bara kuma Nairobi nginya Mombasa kana kuma Nairobi gũthiĩ Gĩthumo, mũndũ oke na mbeca ciake atwakĩre bara ĩyo arĩhie toro angorwo nĩ mĩaka 25 erĩha mbeca ciake na interest yake rĩ atũcokerie bara itũ. Harĩ indo iria ministry ya kĩgĩna ĩrongoreirie kũgathĩkĩra igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana rĩa VAT ni hamwe na maguta na thitima ĩkĩrongoreria kũngania kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 17. Honge ingĩ iria ikũhutio nĩ thĩna ũyũ ni hamwe na rũhonge rwa ũrĩmi, rũhonge rwa ũthondeki wa indo, ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa kĩgĩna, ũruti wĩra wa mũingĩ, ũgendi hamwe na honge ingĩ. Ministry ĩno ĩgĩtanya kũngania mũigana wa ciringi bilioni 40. We have to understand these are all options we have. Just like you yourself, if you have an insurance cover, you probably think whether you're going to use that insurance cover or not. Ningĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yanĩrĩire kuongerera mũigana wa igoti rĩrĩa riumanaga na umithio kana faida nginyagia mũigana wa ciringi bilioni 100. President ũrĩa ũgakorwo gũkũ 2032 nĩ agakorwo ihihia na ihinda iritũ mũno tũngĩaga kwanza kuona maguta maya na reri yaga gũciara na barabara ici turaka expressway na super highway ciaga maciaro na tuoraga middle class tondũ middle class irathiĩ gĩcirinkaga. Wona mendekithia maya mahetũkio na makĩnderwo nĩ mbunge ya bũrũri we wĩta mũkenya ndũgũkorwo na wĩki ũngĩ tiga kũgatha icoka na nĩguo gũtitikana na mũgogo ũyũ. Ni saa ya kukaza kamba uguo niguo muigai wa gathungu aratwira thiini wa riboti iyo na hindi yo riboti iyo yekirwo ri tutiathomete budget riu ni turathomire budget kuguo ni twi details cia maundu maria twagĩrĩirwo gukorwo tugika na maundu merĩ maria yumiria muno thiini wa budget ino ri undu wa mbere
nĩ ũndũ wa kuongererwo magoti na gũkorwo ũkĩintroduce magoti marĩa matararĩho na magoti tũtaramenyaga ũhoro wamo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. No ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ tũrakorwo tũkĩenda kũrĩithi mbeca cigana nĩgetha economy itũ ĩkorwo ĩgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũhũrĩre thimũ ũtwĩre we meciria maku mahana atĩa, nĩ ũkuona kana ithuĩ nĩ tũgũkorwo angĩkorwo nĩ tũkũrĩha taxi nyingĩ nĩ ũkuona ta tũgũteithĩka kana nĩ tũrĩa nĩme tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mbeca icio. Namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 212 kana ithathatũ kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. Nĩ hĩndĩ ya kũnyitia mũcibi nĩkĩ twanjĩrĩrie nawe Rose. Tũranyitia mũcibi tondũ nĩ makĩongerera magoti na nĩ marehe magoti meru. Koguo ndiũ kana nĩ kũrĩ igoti rĩracukirio gũtirĩ ona rĩmwe no kwambatia na kuongerera. Kwĩ magoti ma gũteithĩrĩria kũnenehia bracket ya andũ arĩa mararĩha taxes nĩguo tũtige kũriraĩ na andũ na 15% ĩrĩa ndaugaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha. Rĩu at least nĩguo mĩaka ĩno ĩngĩ ĩgũka rĩ tũgũkorwo na andũ aingĩ makĩrĩha magoti gũkĩra ũrĩa twĩ nao thaa ici. Na hau nĩ hagũteithia handũ hatũhinyĩrĩrĩke andũ anini rĩ reke tũhinyĩrĩrĩke tũrĩ ithuothe. Tũhinyĩrĩrĩke tũrĩ andũ aingĩ. No rĩu rĩ reke twambe tũrore nĩ magoti marĩkũ marĩa tũrerwo nĩ mongereirwo tigana na maya meru marĩa introduced brand new. VAT bado ĩrĩo 16%. VAT ĩrĩo 16%. Nĩkĩ kĩongereirwo? Actually kĩndũ kĩrĩa gĩtanongererwo no VAT. Tondũ warora ta rĩu import ngari nĩ harĩ ũndũ irerirwo 2500cc cia betũrũ na cia diesel kuma 3000. Sorry, it's the other way around. Cirongererwo 2500 cia diesel na 3000 cc cia betũrũ. Icio nĩ ngari nene. Na reke tuge cikĩimportwo kũrĩa rĩ nĩ tuge ngari ĩyo nĩ gũthiĩ na igũrũ na kĩndũ 50,000 nginya 100,000 iria cigũcoka mwena wa thirikari. Wathiĩ kwa M-Pesa nĩ ũraririkana kuma mbere-inĩ ĩrarĩ 10% ĩrambatio ĩrathiĩ 12%. No ũririkane tũkĩaria ũhoro wa mũtu indo iria ithondekete tuge mũgate indo iria ithondekete raw materials hĩndĩ ĩyo ĩngĩ irarĩ VAT zero rated rĩu ciratuĩka VAT exempt. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũkĩendia mũgate rĩ raw material iria irathondeka mũgate ũcio tondũ nĩ chargeĩtwo VAT rĩ citinehererio. Ũguo iriona goro no mũhaka wendie mũgate goro kidogo nĩgetha ũrikave. Wathiĩ financial transactions ĩrĩa kugaga round robin Robin Hood tax nĩ maraugire wa transfer mbeca nĩ ngũririkana my sister akĩnjũria atĩrĩrĩ wanja ĩno 500,000 ndĩrerwo nĩ bengi nĩ ndĩrĩhagio ngĩ transfer nĩ kuga atĩa. Ngĩmwĩra rĩu rĩ that's a new tax ya kuga atĩrĩrĩ wa transfer mbeca ũkarĩhio 0.05% ya value nĩgetha mbeca icio ningĩ cithiĩ gwĩ thirikari. Nĩ ũkũririkana tũkĩaria ũhoro wa sin taxes. Indo iria ti necessarily irateithĩrĩria mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ luxuries tuge ta njohi na thigara na maũndũ na nginya luxury vehicles. Rĩu ũkataxwo lifestyle yaku nĩgetha magoti maya macoke o thirikari-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ niĩ ndionaga mbeca iria twĩnacio budget-inĩ ciĩ njiganu. Kugaga 3 trillion bũrũri ta Kenya nĩ mbeca nini mũno. Niĩ meciria makwa manjĩraga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkinyĩte handũ ta 9 trillion na no ngũhe ũrĩa tũngĩona mbeca nyingĩ ingĩ cia kũiya. Ona cikĩiyagwo actually he mũndũ wanjũkire akiuga atĩrĩrĩ ona twagĩrĩirwo rĩu budget ĩgĩthomwo nĩ minister rĩ akoigaga trilioni 3 nĩ cia mawĩra maya na nĩ twaiga bilioni 30 cia kũiya. Please mũndũ wa apply rĩu reke twambe tũcoke harĩa tũrageria he kĩrĩa kĩratũma thirikari yongerere magoti maya nĩ kũgeria kũiyũria irima rĩ haha deficit ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa budget. Deficit itũ ĩkinyĩte mbeca cigana rĩu? Deficit itũ maita maingĩ tare mwaka ũyũ ũrahĩtũkire tũrarĩ na deficit ya 800 million nĩcio tũtanahota 800 billion sorry nĩcio tũtanahota kuona na KRA by the way ĩkoretwo na deficit mĩaka kadhaa ndĩrĩ irahota kuona. Tambo tige 800 billion rĩ out of 3 trillion rĩ iroka kĩndũ ta 24%. Yani ĩmwe o ciringi
o ciringi 3 thirikari ithondekete nä kå hå thä ra ndä na ciringi 1 rä u mwaka å yå å ngä å rahetå wari må ritå guo koguo tondå nä wakiririkana election andå nä metigagä ra kå invest gå andå nä metigagä ra kå nenehia biacara ciao koguo nä ra make sense kä arä kå remwo nä kå collect mbeca icio koguo ona financial year ĩno ĩroka rĩ at least maũndũ nĩ megega no magũkorwo na deficit ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo ho tondũ bado tũtirĩ twahota KRA ndĩrĩ yahota gũtax ũrĩa yagĩrĩire kana kũmonitor kana andũ nĩ mararĩha magoti ũrĩa magĩrĩire thĩna ũkoragwo na hau nĩho ndĩrenda twambe twarĩrĩrie mũno rĩ thĩna wa KRA hĩndĩ ciothe tuonaga nĩ maremagwo nĩ gũkorwo makĩmiti target ĩrĩa macetete mwaka ũkĩanjĩrĩria rĩ thĩna ũkoragwo nĩkĩ nĩ atĩ magoti maitũ nĩ meigũrũ ũũ atĩ ti andũ aingĩ mũno makoragwo makĩhota kũrĩha nĩ atĩ a Kenya tũtirĩ wendi wa kũrĩha magoti kana nĩ thĩna ũkoragwo wĩha. What is the problem? Thĩna nĩ ithuĩ nĩ ya Kenya tondũ Kenya tũtirĩhaga tax ũrĩa kwagĩrĩire magoti tũtiendete gũtirĩ mũndũ endete kũrĩha magoti ona ũngĩririkana Jesu nĩ erire andũ cia Kaisa iriheo tondu andu ni moragia niki gitumaga twende kurihio magoti andu matigendete no riu a Kenya ri ari ingi marihaga tax ta biashara ri matirihaga mbeca iria ciagĩrĩirwo maugaga mbeca nini gukira uria kwagĩrĩire aya no akĩigua Kenya no andu no 15 to 20% ndio marihaga tax Kenya no imagine 80% matirariha tax no mangĩhota kũrĩha tax ĩno rĩ ona 1.9 trillion icio marerwo marogote mwaka ũyũ rĩ nĩ nini mũno tũngĩrogota nyingĩ makĩria kuongerera taxes Zakire ni ukuona ta gũgũteithĩrĩria thirikari kuongerera mbeca iria gũkorwo KRA mbeca iria ĩgũkorwo ĩkĩrogota kana ningĩ nĩ kanya ya hingũra ka andũ arĩa mahũraga biacara na andũ arĩa matarĩhaga kana andũ arĩa ona arĩa marĩhaga magoti makwanjĩrĩria gwetha njĩra cia ngungo cia kũhepa magoti maya. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ no gũkũgeria andũ no mekũgeria kũrĩra no igoti rĩathiĩ igũrũ collection kana kĩrĩa kĩroyo nĩ thirikari na gũkĩtũkĩra KRA no gĩgũthiĩ igũrũ. Kĩndũ kĩrĩa ndĩraga ningĩ no kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ho nĩ kĩndũ twĩtaga appropriation in aid AIA. Icio nĩ mbeca iria andũ enyewe angorwo nĩ ministry kana county mangĩrogotera kũu marĩ. Ta rĩu hingo ciothe ũgĩthiĩ kwa thirikari cia county nĩ ũrĩhaga license ya ngorwo nĩ ũrarutĩra wĩra kũndũ kũu ona ngorwo nĩ ta gũkũ Nairobi nĩ tuonete hookers makĩrĩha na kũndũ kũngĩ. Ministries nacio o form watwara ũgĩka search ya mĩgũnda nĩ kwĩ mbeca ũrĩhaga icio nĩ part ya appropriation in aid no na icio itirĩ ciarogotwo wega no ririkane twĩna politicians haha ngĩmoria atĩrĩrĩ nĩ county ĩrĩkũ ĩna strategic plan ya revenue collection kũu marĩ ndirĩ ndaheo ĩmwe ĩna strategic plan ũgakora rĩu rĩ kwĩ mbeca mangĩoire no matinoya tondũ ona matiuma na mũbango wa gwĩka atĩa wa gũcioya. Namba 2 mbere ici ciongererwo rĩ ni ndĩciragia nĩ ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ciĩ targeted atĩrĩrĩ turoya mbeca cia transactions tũgĩcitwara handũ hana turoya mbeca cia syntax tũgĩcitwara handũ hana ta rĩu ũrĩa gwa propositwo ũhoro wa njohi ya ĩkĩrwo igoti rĩa rehabilitation atĩ nĩgetha andũ arĩa mangĩgĩa na thĩna wa alcoholism rĩ o mbeca ici igatwarwo cikamathondeka angorwo nĩ cia thigara cikarorio mwena wa cancer tondũ thigara ici rĩ nĩ irarehera andũ cancer nĩgetha economy yothe ĩkorwo ĩ equitable kana gũkorwo kwĩna ũigananu wa atĩ magoti nĩ twarĩha na mbeca ici ciatwarwo handũ fulani tuona ũrĩa ireka. No ũririkane thĩinĩ wa clip ĩyo yumaho ngĩaria ũhoro wa public private partnership. Tondũ thĩinĩ wa economics tugaga atĩrĩrĩ thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ thĩinĩ wa biacara. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũ provide services ĩrehe environment handũ niĩ na Rose na Ndung'u mekũhota kwambĩrĩria biacara na mandĩke andũ nĩgetha kũgĩe na employment. Mandĩka andũ rĩ middle class yaingĩha rĩ magoti maingaingĩhe na nĩkĩo ngwĩrire nĩ kũrĩ solution na nĩ kũrĩ na solutions cia kuoya magoti maingĩ gũkĩra marĩa tũroya. Gũtindaga tũkĩrwo nĩ njĩra-inĩ ndarĩ aroya magoti. Thirikari nĩyo mũretete down tondũ mũngĩtĩkĩra middle class ĩkũre
mwitikire private sector ithondeke mawira gutigutwika ati riu no andu aria mandikitwo musara maririhaga magoti tondu riu gwatwikire mundu wa musara na wa VAT na wa import duty no marihaga magoti aya angi othe declarations cikoragwo cie biro matiugaga ndirari na baita ino na withholding tax iria twetaga tax at source ati yo no muhake rutwo tondu ndungineo mbeca itekite atia citabite kurutwo mundu urendia gatuka na guku gwitũ Nyandũma kwĩna handũ mũndũ arongereirwo mbeca iria marĩrĩhaga ta igoti na ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno maramenya nĩ mbeca irĩkũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩha ta igoti na hĩndĩ ĩrĩa twauga mũndũ no nginya atware returns andũ aingĩ matitwaraga kana andũ aingĩ matwaraga noti rĩu nginya mũndũ wa nduka nĩ arĩragwo atware returns kũrĩa gwa KRA nĩ kĩrathiĩ na mbere na mbeca irarogotwo na njĩra ĩrĩkũ kwe igoti mara introduce rĩtagwo presumptive tax na hau ona ndathoma document yo ndaugire ha thirikari nĩ yohĩgĩra andũ tax ĩyo ũgĩthiĩ kũgata license yaku o mwaka he percentage ya 15% ya kĩrĩa kĩu ya license ĩyo ũkũrĩha thirikari ũrĩhe license ũcoke 15% value ĩyo rĩ ũcoke ũrĩhe thirikari ta tax niĩ ndĩhaga nĩ tuge ndĩhaga license ya nduka 7,000 ndarĩha license 7,000 kũrĩa gwĩ kaunti ya Kiambu rĩ 15% ya 7,000 cigoka 35,000 na 35 rĩu koguo ndĩrĩhaga ongorwo ti on top of 7,000 ici ndĩrarĩha license koguo ndĩrĩhaga 8,000 na ciringi icio 35 rĩu ĩyo ngiri ĩkorogotwo nĩ kaunti ya kĩrĩa kwanyu ĩcoke heane kwĩ KRA acio rĩu nĩo magũtũmĩrwo ta andũ a kũrogota igoti rĩu tax ĩyo rĩ na mũthikĩrĩria nyite biũ wamiuga rĩ nĩwera thirikari ndĩna biacara nĩwera thirikari rĩ hena handũ ndutaga gathumuni gakwa o mwisho wa mweri kana o mũthenya koguo mwisho wa mwaka tafadhali wathi go file returns ciaku ndugathi kumera wina zero kana ndugeke undu wage ku file returns ciaku tondu hau niho magũkunyitĩra tondu ĩndũ ugire ĩndũ ya license koguo ndĩna biacara koguo biacara yakwa gĩkorwo ĩna profit rĩ no mũhaka ũthiĩre thirikari ndĩna profit ĩno no file returns ciaku no heane angĩkorwo nĩ rocio ũrarĩ nayo rĩ ũguo noguo ũgwĩka nĩ gũbundithio thirikari iratũbundithia gũkũrania biacara citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ndigwĩciria kũrĩ andũ aingĩ mũno mekaga mathabu macio ma biacara atĩ ndĩna gatuka gakwa nyendagia mũtu na cukari na kĩkorogoco iria ingĩ ciothe no rĩu ndiĩkaga niĩ njetagĩrĩra ngona ngũrire 5,000 na nyendetie 7,000 koguo ndĩna baida ya 2,000 ngamenya 1,000 ngacokia biacara-inĩ 1,000 ngerĩha nĩ kũbundithia thirikari irabundithia andũ kũhũra biacara niguo netaguo iyo riu ni business education tondu undu uria mwega na wagirire ni ati ndambiriria biacara yakwa nigetha ona nie menye kana ndina baita ndirathondeka kana ni thina ndirereherera ri njige records uguo ni kuga kuma riu mundu aigage ki records ukaiga record nigetha ona mangigoka makwire ati we ni wagirirwo ni guturiha ito ni gukorwo na in-depth audit na riu ni urionaga KRA magigutumira notice gugwitia mbeca magakwira riu ni tureciriria no ukorwo thondekete mbeca iriku ici tondu haria mbere ni woire license woiga ni uraruta wira number 2 ni warihe no presumptive woiga we na income uguo ni wega wike mathabu maku nigetha KRA mangigoka manjiririe gukwira undu utari hori ni ukamarutira record umere atiriri hihi niiri ona mwaka uyu ndirari na hathara koguo ndiragirirwo ni kuriha ki igoti kana mwaka uyu ri faida yakwa ndigana uguo inyuĩ murauga uguo ni ta thirikari irauga atiriri let's become patriotic o mundu anyite itemi riake ria kunengera Kaisari kiria gikiagu kia Kaisari na ti mbeca nyingi ati marenda oneane kiria fair value ati ici nicio nie njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha KRA andũ aingĩ tũtimenyaga kũiyũria fomu ĩyo ĩtagwo P9 P9 yumaga thĩinĩ wa kĩrĩa wa andũ arĩa me payroll-inĩ ĩno return form rĩ ukĩihũria return form ta rĩu we employed nĩguo kũheo P9 nĩ employer ũmenyitithanie na return yaku nĩgetha KRA kĩrĩa
umarihite ri kionekane ni kiratwarana na kiria wamera urihite hangikigia na thina ri mundu mwe wanyu ni ari na thire wori ungi either ni KRA na thire waku kana ni wewe na thire wa KRA uguo kiria maugaga mundu wothe wina pin na haha andu manyite wega mundu wothe woire pin kana yale ya guthie kuya roni rwa help kana yale ya kuingira college umenye ni uragirirwo ni gutwara return no ngoro ndo gutwara he na fine ni tukorwo fine icio katome tuwe thimu thina mbere na gutuhurira thimu umuthe turageria gukorwo tuki understand kana gukorwo tukielewa maundu megie nyamu cigwetwo magoti na economy uria itu igukorwo igithie na mbere na gukura ni undu uria ithuĩ turariha magoti na niki gitumaga a Kenya makorwo magondereire muno uhoro wigie gukorwo makiriha magoti no reke twambe tuwe thimu thie na mbere na gutuhurira thimu nigetha tucioe na twaranirie rucine ruru Kameme TV hello uhoro waku ndakira usiku mama imanio ni ndamugeithia muno thengio muno Elda ni undu wa gutuhurira thimu ndacokia ngatho ni tondu ni mwatore mcia Ndung'u wa mburu na kwiragwo andu moraga ni undu wa kwaga umenyo niguo na ndamaka tondu riu pini Ndung'u wa mburu ni twakioire tene na tikwenda tutariria atiriri ugikorwo no ire pini tondu ni ndirikanaga ta yakwa ndoire hindi iria gwatuikite okonductor no nginya akorwo na baji na maundu mangi twabataraga kuu kwa KRA na tukioya pini na tukiiga riu ngwendaga kuria atiriri pini ĩyo yakwa ingĩgathiĩ rĩngĩ gũkorwo ndĩna transaction ya mbeca nyingĩ harĩ ũndũ ingĩchanjwo kana tere mundu uri ofati gukorwa gichanjo gukorwa akihũthĩra pini iyo ni mundu uri rĩngĩ we maundu-inĩ ma thirikari tondu Ndung'u mburu ithuĩ tuoire pini na tugikira rĩngĩ nĩ tũracioya maundu-inĩ mangĩ maingĩ mũno na tutiramenya kana nĩ tũbati gukorwo tukĩrĩha na ningĩ angĩkorwo nĩ tũbati gukorwo tukĩrĩha Ndung'u mburu ũguo atongoria acio marauga rĩ reke thirikari ĩtĩkĩre gũtũerimisha nĩgetha ũhoro ũcio ũke hakuhĩ tondu ta rĩu tũngĩtuĩka rĩu hena maũndũ mekũritana no tũgakorwo icio twĩ nacio nĩgetha ũhoro ũcio ũgatũhũthĩra harabu Ndung'u mburu rĩ nĩ tũkwenda hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhĩre wa igoti Ndung'u mburu tũtikoragwo rĩngĩ tũgĩtaũkwo tondu ta rĩu nĩ ũkuona mũndũ rĩngĩ ithuĩ tugaga igoti tũrarĩhĩra wathi wagũra mũtu kana wagũra cukari tũnaga tũrarĩhĩra igoti no tũtiũĩ maũndũ marĩa mangĩ thirikari ĩbati gũkorwo ĩkĩoya kuma kũrĩ ithuĩ koguo no nyende atongoria acio mateithĩrĩrie gũtũtarĩria na thirikari ĩmenye ithuĩ Wanjikũ ndĩgatũkue ũru ithuĩ tũtiũĩ ũndũ no twĩrirwo nĩgetha tũmenye thengiũ mũno Elda Kĩrobi nĩ ũndũ wa thimũ yaku gĩa na mũthenya mwega wĩra umithio thengiũ mũno tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ na reke tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ Kameme TV hello Ngarana ũhoro waku Ngarana mwanya brother na uri uri ha thika thengio muno na gutuhurira thimu ndukengeithĩrie caki hau na mapu ũcio mũno nitwageithĩka rĩu na nĩ ngĩũka ũhoro wa bajeti nĩngĩona maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa tũtarakorwo tũkĩmenya na ndarĩkia gũthoma kũ maũndũ tũingĩ mũno o haha mĩario-inĩ yanyu nĩkĩo twĩ haha nĩ ngatho mũno tondũ ũkoroka gũtũbabanĩrĩra ciugo icio rĩ nĩ twarĩkia kũmenya rĩu atĩ maũndũ marĩa ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩbuatĩrĩra rĩu ngarekia kuona rĩu mũndũ ta ũcio rĩngĩ ũrĩhĩte pini ĩyo rĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ona angĩkorwo ndahũthĩraga nyamũ ĩyo rĩ ningĩ kũigĩrĩrwo ro mũrigo ũcio wa kũrĩhaga ningĩ nyamũ ĩyo ndĩmũteithagia aya ikaro hau mitambo-inĩ nĩ ũgũcokerio rĩu nginya rĩngĩ atumia rĩu tarĩ akũrũ na mũndũ ndoĩ pini ĩyo nĩ ndũ kana tũkũihũrithi ithuothe atĩ tũgagĩkoragwo rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkorwo agĩkinyio kĩndũ kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩu ikaro hau mitambo-inĩ ũcokerio sasa tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ Kameme TV hello kũrorwo atĩa andũ gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro waku niĩ ndĩ mwega mũno rĩrĩa gũkũ gwitũ kĩhingo wĩtagwo atĩa njĩtagwo Matũ wa Ndebu Matũ kuma itũra rĩa Ndebu kuma kũrĩa Ndebu nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ ĩni ũkwenda kũria atĩa kana gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Matũ rĩu ngĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ngarama ya ũtũũro rĩ niĩ hakwa ngĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti ta rĩu niĩ nĩ ndoire KRA pin na ndĩrerwo he hĩndĩ ndĩrenda njokie ritani of which niĩ ndinamenya wega
nĩ ritani cia mũthemba ũrĩkũ, yani njagĩrĩirwo nĩ gũcokia kĩ njamenya kana nĩ tondũ wa biacara hihi ĩrĩa ngĩrutaga kana nĩ kä ritani icio njagĩrĩirwo nĩ gũcokia atĩ nĩgetha korwo ngĩrĩha igoti rĩa thirikari. Gacoka ngona atĩrĩrĩ Utuuro ningĩ nĩ ũrakorwo wĩ mũritũ mũno, maũndũ marathiĩ makĩongererekaga, ũgakora nginya ongorwo nĩ ta biacara iria tũrutaga handũ ha tũkorwo tũkĩona mbeca ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũrakorwo twĩthĩ mũno kĩ mwena wa biacara, ũguo mbeca kwa njĩra nguhĩ cina thĩna ikĩoneka nginya mwena wa biacara. Apart from andũ arĩa andĩke-rĩ, andũ a biacara nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno. Thengiũ mũno geithia andũ othe a ndebu kũrĩa Njoro na Kĩhingo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ, nawe nĩ twageiithia mũno andũ a ndebu othe, mũndũ wothe ũikaraga ndebu geithĩkai mũno, nĩ mwageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Matũ. Ikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ ngũrani ngũrani. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kĩratha, good morning. We bro. We watia. Ndigwĩte mbara. Nĩ njũĩ kũu no thayũ. Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ũhoro waku? Reke ngwĩre nĩ twahanana. Ũkanjĩthiria atongoria acio itũ hau thĩinĩ Sanai. Politikiai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Nĩguo. Gacokia ngatho nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Na ngakena mũno. Na ngĩingĩra ndereti-inĩ itũ Mbũrũ njuge atĩrĩrĩ. Magoti maya reke tuge mwana ũmwe nĩ mekũhinyĩrĩria mwananchi. Naguo mwana ũngĩ nĩ tũgũteithĩka kwa njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ. Agenda iria mũtongoria wa bũrũri ararĩkirie kũrũgamia na arauga nĩ ekũhingia itĩna rĩrĩ rĩake rĩa wathani-rĩ. Mũkenya wa mbere ambe amenye atĩ mũtongoria wa bũrũri ndarĩ na mbeca ciake araigĩire atĩ nĩcio egwĩka maũndũ macio mothe nacio. No nginya angĩrathire mabũrũri ma nanja na nĩgetha oe ngombo nĩgetha maũndũ maya make matuĩke ma kũhingio Mbũrũ. Na niĩ rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga na njĩra thirikari, na nĩnjũĩ nĩ thikagĩrĩria Kameme TV-rĩ, andũ othe nĩ marĩhe magoti. Ndauga ũguo tondũ nĩ kũrĩ itanga imwe ciregaga kũrĩha magoti atĩ tondũ mena indo nĩ megũkĩmenya ũrĩa megwĩka na matuĩke matikũrĩha igoti. Igoti rĩrĩ tũngĩtuĩka nĩ tũkũrĩha wananchi tũrĩ othe kũringana na ũrĩa twathĩtwo-rĩ, gwĩciria mbeca icio ti mbia nyingĩ ingĩtũrema Mbũrũ. Koguo nĩ twĩtĩkĩre kũrĩha magoti. Njoke njuge atĩrĩrĩ mwena ũngĩ Mbũrũ, reke thirikari ĩno yambe ĩrũgamie kuoya ngombo ingĩ. Tondũ kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ Mbũrũ no tũtonyetwo kwaria ma. Atĩrĩrĩ, mau nĩmo maoni makwa, ngeithĩria Ciro wa Naivasha kubwa, nĩ tũkwaranĩria. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Kĩai nawe mũno geithia andũ a Naivasha no mene nĩ tũmendete mũno. Nĩngũmageithia. Asante sana. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 kana 5 kana 7 kana kĩbũgũ 7 3 5 7 8 7 6 6. Ngwĩciria he handũ tũrũgire. Tũrĩha magoti rĩngĩ. Tũrĩha magoti nĩguo thirikari ĩhote gũtũhe services iria tũrabatara. Nĩguo thirikari ĩhote gũtũrĩhĩra cukuru, nĩguo ciana citũ ithome, nĩguo ĩhote gũtwakĩra mabarabara, nĩguo ĩhote kũrĩha andũ arĩa makĩandĩkĩtwo nĩ thirikari, arimũ, maũndũ ta macio nĩkĩo tũrĩhaga igoti, tondũ thirikari hatikĩrĩ handũ hangĩ ingĩruta. Koguo niĩ nĩ nyendete gũcomplain mũno ũhoro wa barabara cia gwitũ, tondũ gũtikĩrĩ bara. Koguo mũndũ ũtarĩhaga igoti ndagĩrĩire gũcomplain atĩ gũtirĩ na bara. Ndagĩrĩirwo na kwaria tondũ rĩu nĩ agĩrĩirwo tondũ rĩrĩ, onokorwo ndũrabairi returns ciaku mũico wa mwaka-rĩ, nĩ ũrarĩha magoti through. No ũrĩgũra mũtu, no ũrĩgũra indo cia gũtũmĩra nyũmba nacio nĩ ciragĩtaxwo. Koguo nĩ mwĩtĩkĩrie, no ndakĩagĩrĩirwo gũcomplain ta ũrĩa we wagĩrĩirwo gũcomplain tondũ ũratinio handũ hangĩ. Kũrĩ andũ makoragwo magĩcokerio mbeca nĩ KRA. Hakinyaga atĩa handũ atĩ nĩ ũgũthiĩ gwĩ KRA ũmere inyuĩ by the way tiga kũnjĩtia mũranjĩtia mbeca ona inyuĩ mwĩna mbeca ciakwa. Kwĩ hĩndĩ KRA ĩrikwayaga wambe ũrĩhe mbeca. Ta rĩu nĩ ũkuona ũũ tũraria ũhoro wa penalties ici na tũkaria ũhoro wa withholding tax na tũkaria ũhoro wa withholding VAT. Nĩ atĩ thirikari yona nĩ ĩkwagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbeca ciaku imwe, yambaga ĩgacinyita. Angĩkorwo withholding tax nĩ 5% tuge kana 10% ya consultancy foreign, mambaga magacioya cigaikio kũrĩa he agents a VAT. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũheo tender kana ũrute wĩra services kwĩ parastatal kana ona thirikari, parastatal ciothe nĩ withholding VAT agents. Koguo mekwamba moe mbeca iria maikie gwĩ KRA. Kũngĩgakinyĩrĩra handũ ũgeka na kwĩ installment taxes atĩ last year ndĩrathondekete ciringi 100 baida,
thiini wa ciringi 100 ri ndiragĩrĩirwo nĩ kũrĩha 30% ndĩ kambuni ũgũcirĩha na installments cigana 4 ingĩrĩha ngĩrie he kĩndũ magĩrĩirwo nĩ kũnjokeria tondũ nĩ ndarĩha ndakĩra kĩrĩa ndĩragĩrĩirwo nĩ kũrĩha tondũ rĩrĩa ngamatwarĩra mathabu kana ritani yakwa June before June 30th rĩ nĩ makarora mone ũrarĩ na baida ndĩrarĩ igana rĩmwe ũrĩa tũraugaga nĩ ĩragũire koguo ndũragĩrĩirwo nĩ kũrĩha mbeca ici rĩu ũrĩa hekaga rĩ nĩ magĩrĩirwo magũcokerie no rĩmwe thirikari KRA nĩ ya gũcokia gakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ na mbere wĩke mathabu marĩa mangĩ harĩa ũragĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩra installment ya mbere rĩ tũmĩhananithie na mbeca iria twĩ nacio ciaku ũrĩhe the difference koguo nĩ kũrĩ ũguo na nĩ kũrĩ VAT nĩ kũrĩ input na output ndũĩ mũndũ ũtaraga atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩhe VAT na nĩ sorry nĩ kũrehe kĩrĩa kĩingĩ gĩthomo kĩingĩ ndũkire gũthoma ũtaraga ndĩrarĩhire andũ arĩa ndĩragũrĩire indo VAT ĩno na niĩ rĩ ndarĩhia andũ arĩa ndenderia VAT ĩno wagĩrĩirwo nĩ ũcirutithanie ũrĩhe the difference koguo nĩ kuga ĩrĩa ndĩrendirie nĩyo output na ĩrĩa ndĩragũrire nĩyo input ndĩcirutithanie ndĩhe the difference no rĩngĩ kwĩ mũndũ ũtarekĩte ũguo nĩ ũndũ hihi wakwaga no toguo mũndũ gwĩtwo matũ wa ndefu arauga na nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Kĩai haha Naivasha auga atĩrĩrĩ ti andũ othe moĩ ithuĩ Wanjikũ koguo no ũrĩhe nyingĩ ũtekũmenya rĩmwe thirikari nĩ ĩcokagĩria mũndũ ĩkauga rĩu rĩ akaunti-inĩ yaku nĩ tũgũcokia kĩ mbeca ũguo na gũtuĩka nĩ cikaraga mũno no rĩmwe makwĩraga reke tũcikanjithanie na iria ũrarĩ ũtũrĩhe mwaka ũyũ ũroka mawatho ma magoti nĩ makoragwo mathondeketwo ũũ atĩ cũcũ egacoirĩ nĩ ekũmenya ũhoro wamo aca hau ona niho Kenya ĩgũaga maita maingĩ ona no to ũhoro wa kũrĩha magoti ona gwakinya nĩ ta gĩthurano ũrĩa andũ matimenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na nĩkĩo ona mũndũ wĩ gũkũ thĩ nĩ areterera MP wake nĩwe ũroka gwaka bara ndoĩ wĩra wa MP rĩ nĩ gũthiĩ mbunge gũthondeka mawatho tondũ Kenya ndĩkagĩrĩra ũhoro wa gũbundithia andũ ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo gwĩka koguo ta thaa ici KRA nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ thĩ biũ he mũndũ ũrĩa wĩ thĩ biũ na gũtingĩaga mũndũ ũĩ Gĩkũyũ gũthiĩ gũbundithia cũcũ Gĩcagi gũtingĩaga mũndũ ũĩ Kĩnjaruo gũthiĩ gũbundithia cũcũ Gĩthumo koguo ũguo nĩguo magĩrĩirwo mambe meke nĩguo mũndũ ũyũ anyite nĩ atĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka tondũ ona tũkiuga ignorance ti excuse ya kuna watho rĩ nĩ twagĩrĩirwo kuelewa ti andũ othe makũnyita ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũgĩka koguo hau nĩ harĩ gap ya gũbundithia andũ ũrĩa magĩrĩirwo kũrĩha magoti pensioners rĩ tondũ kũrĩ andũ maritaĩte na kĩrĩa makoragwo makĩheo mũico wa mweri nĩ thirikari nĩ pension pension ĩno rĩ nĩ ĩrengagwo igoti ĩrengagwo yarengwo igoti rĩ rĩu mũndũ na nĩ akĩritaire rĩ ningĩ nĩ acoke atwarage ritani nĩ no mũhaka mũthenya ũrĩa woire pini no mũhaka ũbaire ritani ta rĩu ũngĩkorwo wĩ student university ndũraruta wĩra thirikari nĩ yũĩ ũguo na nĩkĩo wĩragwo thiĩ tax uge ũra income yaku nĩ zero file nil no mũhaka ũbaire returns ciaku ĩyo hau ndũngĩruta tondũ nĩ woire pini ĩyo nĩ obligation yaku koguo gĩterenge haha nĩ pini ĩno nĩ pini kĩu nĩkĩo gĩterenge nĩenda mwĩroreria nyite wega mũno gĩterenge nĩ pini no nginya o mũndũ hatirĩ ũndũ ũngĩhota kũepuka mũtũrĩre waku gũthiĩ ũtarĩ na pin number ndũngĩhota tondũ ona wagũra gakari ũkĩgũra mũgũnda ũgĩthiĩ kuoya rũni twagweta rũni rwa HELB ona bengi nĩ tuge atĩrĩrĩ transaction yothe ũreka thaa ici nĩ ĩrabatara pin nginya kũhingũra bengi nĩ ũrabatara pin koguo rĩu rĩ harĩa woeire pin noho waingĩrire thĩinĩ wa KRA na waingĩra system-inĩ yao nĩ kuga atĩrĩrĩ we potentially taxpayer potential ndahũthĩra kiugo potential nĩ ta kuga atĩrĩrĩ marakũrora makona wewe mũndũ ũngĩmarĩha kĩ igoti koguo we rĩu nĩwe wĩna obligation ya kũmera atĩrĩ niĩ ndinathondeka mbeca tondũ ndĩrarĩ gũthoma ũgagĩbaira nil return nake ũrĩa wĩna income onakorwo nĩ 10,000 wĩna cio
iwe faida ya wira waku ukauga ndina faida ya 10,000 njagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 3,000 nigetha ithuothe tunyitanire gwaka bũrũri nĩ njũĩ no ũrĩcoka ha corruption ni hau twaingĩra nĩ gĩterenge kĩngĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ marĩhaga kĩndũ gĩtagwo pay as you earn pay ĩno warĩha-rĩ ĩkoragwo ona hatirĩ mbeca icio hatirĩ handũ igũkinyagĩra tondu nĩ ĩrĩa ugire from the source ĩrengagĩrwo from the source mbeca ciakwa ongorwo ndĩhagwo 10,000 ngamenya andũ 10,000 matirĩhaga magoti mbeca iria ndĩrarĩhwo ciũka irengetwo tax ĩyo-rĩ ĩconnectĩtwo na pin number yakwa niki gĩgũtũma KRA macoke moka manjĩre atĩrĩrĩ tondu angĩkorwo wena pin number yakwa-rĩ niki gĩgũtũma KRA macoke moka manjĩre njihũrie fomu ndĩmere ndĩraheirwo mbeca cigana ũna na already nĩ marona na pin yakwa mbeca iria heagwo na mbeca iria ndĩhaga o mweri gĩtũmi nĩ ũgĩbairi na itax nĩ ũkuona haha thĩ nĩ makorwo mandĩkĩte mbeca iria employer waku akĩrutĩte arabu haha igũrũ nawe ũkaihũria iria CP9 form-inĩ yaku gĩtũmi gĩa file returns nĩ atĩ nĩ marenda kuona kana mbeca icio nĩ ihanaine kana nĩ ciraingĩrana ũndũ wa kerĩ no ũkorwo wandĩkĩtwo nĩ kameme no nĩ ũrĩ kambuni yaku kando koguo kambuni ĩyo no menya no mũhaka nayo ũmĩrĩhĩre tax rĩu no mũhaka file returns ciaku nĩguo ũndũ wa mbere marore kana kĩrĩa mwandĩki ũrĩa ũkwandĩkĩte na kĩrĩa we ũrahani nĩ ciraingĩrana na kĩrĩa KRA nayo na ũndũ wa kerĩ ũngĩkorwo wĩna kambuni kana bado no ũrarĩha tax kũringana na kambuni ĩyo yaku kana rĩngĩ nĩ ũreka consultancy na mabũrũri ma nja maũndũ ta macio nĩkĩo gĩtũmaga aya ndĩrerwo kwĩna message iria ũkoretwo ũtũmĩte koguo nĩcio tũrenda gũkorwo tũgĩthoma thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message icio kĩũria gĩothe ũgũkorwo wĩna kĩo nĩgetha tukiuma haha-rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩa gũkoragwo tũkĩrĩha magoti na mũndũ ekwĩbutia atĩa gũkorwo ũkĩhũrwo fine twarĩrie ũhoro wĩgiĩ fine mũndũ aga gũ-file return ici-rĩ fine nĩ mbeca cigana na mũndũ agĩrĩire kũrĩha fine ĩyo atĩa fine ici maita ndĩcigwete maita matatũ iria major fine ya mbere nĩ ĩrĩa ũngĩkorwo thĩinĩ wa pin yaku nĩ wekĩrire VAT obligation ya VAT wagĩrĩirwo nĩ gũ-file return every month o mweri na fine ya kwaga gũ-file ĩkorwo ĩ 10,000 o mweri either way individual nĩ wekĩrire atĩ o mweri o mweri VAT return ĩfairagwo o mweri koguo waga gũ-file VAT return nĩ 10,000 o mweri koguo ũngĩaga gũ-file mwaka mũgima nĩ 120 icio nĩcio penalties na ndakwĩra VAT atĩ no ũkorwo wĩ individual na nĩ wekĩrire VAT obligation na no ũkorwo wĩ kambuni wĩna kambuni na nĩrĩ na VAT obligation no na andũ arĩa mahũthagĩra ETR wagĩrĩirwo nĩ kũ-file every month penalty ya kerĩ-rĩ nĩ ĩrĩa ya o mwaka ya mũndũ tu wĩna income tax ta rĩu most employees mena pay as you earn ĩyo ĩclassifyĩtwo as income tax obligation wagĩrĩirwo nĩ gũ-file o mwaka na ĩyo nĩ yekĩrirwo atĩ by 30th June ũga-file ya mwaka ũcio ũrathirire ta rĩu ĩno ĩrathirire ĩyo nayo nĩ 20,000 wĩ individual waga gũ-file o mwaka 20,000 ũguo angorwo nĩ mĩaka 3 nĩ 20,000 ta mũndũ ũgwĩtwo matũ nĩ auga nĩ oire tene rĩu nĩ agĩrĩirwo orie KRA nĩgetha marĩrĩrie ũrĩa ekũmarĩha na hena ya income tax ya kambuni ĩtarĩ na VAT nayo ĩkoragwo ĩ 1,200 koguo-rĩ icio rĩu nĩ classification ithatũ ndakũheiria major koguo mũndũ wothe wĩna pin arore mũno obligation yekĩrire cigana ũrĩa wekĩrire income tax na agĩkĩra VAT ucio rĩu no wĩna penalty iria cigũrũ mũno tukĩrĩkĩrĩria-rĩ kamũira tũthomete message iria iratũmwo-rĩ ciũthi cia kamarĩ SportPesa Betway na korogoco icio ingĩ ciothe nĩ kũrongereirwo magoti ma nyamũ icio makinyĩte kũ It should be the 35%. O nĩ kuga atĩa ndarĩa milioni ĩmwe ũmũthĩ-rĩ wawini milioni ĩmwe ũmenye 350 nĩ cia thirikari na faida ya kambuni ĩyo ya kũhe maka mathabu mao mũico wa mwaka 35% angorwo marathũkũmire milioni 100 makamenya milioni 35
cia thirikari. Thirikari ndiratheka na andu. Aya, nituone message iria utumite nigetha tukorwo tugicithoma nigetha tukorwo tukirikiriria. Willy M hari uguo mwena wa Twitter akauga Wanjiku ndari na uikaro Kenya arathie na mbere kuringwo nyundo na nikio kugeire uici Kenya muno. Aya. #Kiratha kuria mwena wa Twitter. Nake Babake Messi onithe wa Messi akauga ati it's very ironical to hike rates whereas some MPs are spending 25 million shillings in Russia. Oro wa bunge gukorwo me Russia ucio nitukariria muthenya wa mwambiririo. I work in Qatar, tariu bururi ucio niguo mutongu muno. Ni marakinyira handu marauga ni mekwambiriria uhoro wa VAT tondu ithima cia maguta no ciranyiha. Tax lazima watunguyas. No nginya turihe magoti. Facebook machocho Wanjiku niwe uguthie kuria ngima na cumbi. Tax oi sio ohete musibi we hakuye kunyitithania nda. Kameme TV Kenya mwandiki G na akauga government needs to educate people about taxes. Ucio ni uhoro wa ma KRA ni mekwendwo mambatirie thogithi ciao. KRA ni makoragwo marutite wira muiganu tiga wa gutica andu ri wa kumera mwaga gucokia returns. Ni makoragwo marutite wira muiganu wa kuthomithia andu uria andu magirire kuriha tax na gitumi. Comment ya muthia nigetha turikie. Matiikite ona matikuhereirie gwika uria magirwo gwika tondu ungikorwo ni guthige caitha ici na urie mundu igoti niki na kwire ndoe niki kiu ri ni kumaanisha uria uhetwo wira ucio wa kurogota magoti ndararuta wira wake. Ningi ni makirehaga advertisement TV-ini, magatheti-ini na radio iria ya kulipa ushuru tujitegemee. Icio ni cia gutica andu. Riu ni marehe niguo. No ke matangirehe ifeed ta magiuka guku ri ma sponsor gifeed ithaa rimwe mabundithia andu uria magirwo gu file returns ciao na niki gutuma niki wagirwo gukorwo kiriha igoti tondu ni undu mwega no haria gutiri mundu rakwira ni undu mwega kuriha igoti tondu riu niguo he mundu woririe atiriri ni kaba urihite ciringi 2 iguru wa mugate kana na urihirwo cukuru kana wage kurihio ciringi icio 2 he mugate nawe urihe cukuru. Comment ya muthia Zak. Oguo woria kari maturutaga wira wa kwendikiti andu. Actually guthomithia Wanjiku ri nyonete media the fourth state. The first state ndiri hau, second state ndiri hau, the third state ndiri hau. Uguo ni kuga Wanjiku atigitwo ari wa gukumwo nigetha arihe. Namba 2 ndiciragia mangienda igoti ririhike na njira ya raithire yagirirwo ni kuhana tari partnership ya mukurihia wa igoti na murihi wa igoti magataukanirwo. Twambiriria hau Rosa uga ndirariha niki ugacoka ukahe wero benefits kana wega wa kuriha igoti ri ugacoka ukonio wariha na ithu tugakurihira mwena uria ati ni tugwaka bara haria gikira nigetha nawe wiki atia nigetha nawe uri haria nyanduma ni tugwika u nigetha nawe uri o mundu agatauka ukorwo tari partner nigetha ngakenaga ngimariha gukira riu ithuĩ ni kuhitha twikaga atia twihithaga na number 2 ono ngindoi kwihitha tondu ona ndoi ni ekwagirirwo ni kuriha in the first place na ndoi ati ndina pini ni ngwagirirwo ni gutwara return in the first place. Nona mundu riu kumwira 2020 mundu wi campus tha ici kana college kwirwo 2020 tondu ndona twara return ndikuhuthira kiugo kingi ugaga ucio ni urimu no honestly mundu ucio ri tondu ndari na income ri na thukuru agithoma ri mbeca icio gukurutira ku ucio ni urimu ikwenda ku no ndirarakarite ona ni ngauga atiriri ni wakiaga gufaira miaka 3 na wi thukuru tondu woire pini nigetha uthie kuria kwa help na ni woya wi thandia ni werwo atiriri wina 60,000 ciakerwo karibu kari ndathukumire ri nigetha nduike ni ngumariha itakire na income ukero ile ni return utanatwara ndoiri ni ngutwara return uguo agirirwo ukioya pini ri magakwira ta uria bengi ikuherwo nie kuhea terms and conditions wathie kuoya pini ri magakuhe karatathi kahuthu takaria ka budget gathondeketwo gaketwo budget ya mwananchi igatariria atiriri turekirio no ni undu wo ukerwo ni woya pini obligation ciaku ni ici imwe ni uritwiraga o mwaka return uguo nigetha riu tuhuthirie mundu gwituke Wanjiku tumuhuthirie murigo. Rose ne thank you muno ndu wa kuroka. Zak asante sana ni undu wa ukorwo murokete twariririo horo wigie magoti na uria tuririha magoti guku bururi-ini.